Kĩharo-inĩ gĩa Gusii kauntĩ-inĩ ya Gĩthii nĩkuo maabitha a borithi kuma mbũtũ-inĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na ikundi ingĩ mekwĩharagĩrĩria meharĩrĩria-inĩ ma mambura ma Mashujaa Day arĩ ma 57. Na arĩ rita rĩa mbere thutha wa mũrimũ wa Covid-19 gũtuthũka, rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa mbere rĩa gĩbũrũri gũtabanio, thirikari ĩkiuga nĩ ĩgatigĩrĩra mawatho na mĩtaratara ma gwĩthema gũtambia mũrimũ wa Covid-19 makarũmĩrĩrwo, gũkũ no andũ 4,000 tu magetĩkĩrio kũingĩra igongona-inĩ rĩrĩ. Akenya kuma ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩmekinyĩtie mwena ũcio ĩndĩ amwe ao maya gũkaga kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ gũkĩgathĩkwo TVs ikũmi icigo-inĩ itiganĩte cia andũ arĩa matakahota kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu gũkorwo makĩrorera igongona rĩrĩ. Kitu tumeshangaa katika wilaya hii, katika this county government, they have invited people, the counters, wale ambao from inside they are well known. Now what will happen those ones from out of this area? Tungetaka our county government tonight yarekebishe the system. Each and everybody must get in the stadium because the public health, they have confirmed that there is nothing in the stadium. Mambo ya coronavirus actually has now reducing. But the biggest problem is that it is an invite-only event that is called national here in Kisii. So we have come. I've just been told I need a card just to enter there. Why? So when you come, we are not, we are also Kenyans like the others. Athii arĩa megũkoretwo makiuma icigo-inĩ itiganĩte magĩthiĩ taũni-inĩ ya Gĩthii magũcukithagĩrio thitĩnji-inĩ ngũrani harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcukithio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na mũhatĩkano wa ngari kana wa andũ. Iwe very clear, waimbaji wakiimba tuziangalie hizo. Meharĩrĩria ta maya nĩ megũthiaga na mbere kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya, mũnini wa County Commissioner Daniel Ndege akiuga no andũ 2,000 magetĩkĩrio kũingĩra, akĩhinyĩrĩria mĩtaratara ya gwĩthema kũnyitwo nĩ mũrimũ wa Covid-19 nĩ ĩkarũmĩrĩrwo. Kaunti-inĩ ya Meru, Gavana Kiraitu Murungi akĩhe barabara marĩtwa ma andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi mbere ya gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa mũthenya wa rũciũ. Kutakuwa na mpangilio kwamba wale watakuja lazima watapimwa, tuhakikishe viwango yao ya choto ni mzuri. Today we are celebrating the Mau Mau heroes. When we talk about Mau Mau, it is as if the Merus did not fight. Time has come for us to put our foot down and walk in the middle of the road and shout that we too fought for independence. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.